Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Nĩ gũkũrĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthĩ tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ, tũkorwo na ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo wa kuma kũrĩa Karen Hospital. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno. Hena ibuku arandĩkĩire mamu wao mũtigairĩ, ena woko enayo ya gũcangĩria mbeca na ĩkaima gũkũ Karen ĩthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩnjabi, kũrĩa mũnene wa kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju agerire accident kilomita 57, na tũgacokia ciũria iria ũngĩkorwo nacio ciĩgiĩ ũhoro wa thĩna wa ngoro, na makĩria ũrĩa kũratuĩka andũ makiuga atĩ mũndũ arwara covid yahona atĩ ngoro nĩ ĩratigwo ĩna thĩna ĩna marima macio nĩ ũkorwo agĩcokia. Ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ o gĩothe, namba iria cinaciĩkwo thĩinĩ wa studio nĩ 22 neke tũmũnyite ũgeni. Kũhana atĩa ndagĩtarĩ Dan? No Mr. Njoroge, na ndakena gũka gũkũ Inooro. Yes. Kĩroko mũthĩ. Na njũĩ gũkũ Inooro ndũrĩ mũgeni tondũ nĩ ngĩkuona mwena ũngĩ mwena wa Mbũi. Oh yes. Na tũgakena mũno nĩgetha tũkoya ũgĩ ũcio wĩ naguo na tũgathondeka twendete gwĩthondekera mĩciĩ amaitũ nĩgetha tũkaigua nĩ atĩa harĩa mũndũ nĩgetha amenya harĩa hena gathĩna rĩu akamenya gũthiĩ thibitarĩ na gũthiĩ kwara ndagĩtarĩ ũhana atĩa. Na noguo na tũkenaga gũka gũkũ Inooro. Yes. No nyende gũkũmenyithia atĩ mũno ũhoro tabarĩra ya ndagĩtarĩ nĩ thikagĩrĩrio mũno nĩ andũ aingĩ na magakena tondũ nĩ manjĩraga rĩrĩa ndamacemania nao. Na ona tabarĩra nyingĩ cia ceceni ĩno itũ ya Inooro ona cia ũrĩmi na maũndũ mangĩ ta macio nĩ cikoragwo igĩteithia andũ mũno makĩria kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, hena ibuku rĩ haha na kĩnyambĩrĩria nĩgetha mwĩroreri ambe arĩone. Ibuku rĩrĩ ndĩrenda ũtwĩre ũhoro warĩo. Na nĩkĩ kĩratũmire wandĩke ibuku rĩrĩ? Tondũ nĩwe wandĩkĩte mwena Miriam wa mũciĩ wa Igeria. Nĩ gũtwĩra nginya Miriam wa mũciĩ wa Igeria nũ ibuku rĩrĩ nĩgetha coka twĩngĩrĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkũhe ndagĩka cigana ithano rĩa gũtarĩria nĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ na nĩkĩ kĩratũmire rĩandĩke nginya na Gĩkũyũ. Yes. Rĩu ibuku rĩrĩ rĩretwo atĩrĩrĩ, Thũmbĩ ya Thahabu. Na rĩtwa rĩu riumĩte ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio tondũ harĩa handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, na ngĩrora ngĩona athure maikaire metha-inĩ mena thũmbĩ cia thahabu. Athure acio nĩ andũ arĩa mageretie gũthiĩ magathiĩ kũrĩ Mwathani magaikara hamwe nake mena thũmbĩ cia thahabu. Hau nĩho rĩtwa rĩrĩ riumĩte, Thũmbĩ ya Thahabu. Na rĩu thũmbĩ ya thahabu nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa meka gũkũ thĩinĩ wa thĩ na ũgakorwo ũrutĩire Mwathani na ũrutĩire andũ wĩra, mũico-inĩ nĩ ũkaheo thũmbĩ ya thahabu, mũikare hamwe na Mwathani ũrĩa watũmbire. Nĩkĩo tũrathondekire ibuku rĩrĩ tondũ ũrĩa mũtumia ũyũ tũmwĩtaga nyina wa ndagĩtarĩ kana nyina wa mũciĩ na nĩwe maitũ, ũrĩa atuonirie na mũikarĩre wake rĩrĩa arĩ muoyo, maũndũ marĩa atũthomithirie na maũndũ marĩa atuonire agĩka, nĩ twagĩire na ũma atĩ mũico-inĩ wake nĩ agathiĩ igũrũ na ahumbwo thũmbĩ. Nĩ ũmwe wa atheru arĩa marĩirie ũhoro wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na ibuku rĩrĩ ũkĩrĩandĩka nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie kũrĩandĩka na rũthiomi rwa Gĩkũyũ? Na mbembe nĩ atĩrĩrĩ, maitũ Lois wa Maitha wa Harũni Kĩhuka aragia Gĩkũyũ, ona akorwo nĩ Gĩthũngũ kĩnini rĩ, maũndũ mamwe ataraga namo mĩtũrĩre-inĩ yothe atwaragĩria na Gĩkũyũ. Kuoguo nĩ hinya mũno kwandĩka maũndũ macio atwĩraga na rũthiomi rũngĩ, ndũngĩnyita biũ ũkaigua kiugo kĩrĩa atũmagĩra gĩtingĩũka wega ona ũgĩkĩra na Gĩthũngũ kana Gĩthweri, na ciugo mĩtirĩ ndũngĩtaũra wega na Gĩthũngũ. No tũrũgĩkinya handũ itarwo na Gĩthũngũ tondũ no twende andũ angĩ mathome, andũ matoĩ Gĩkũyũ. No kwandĩka na Gĩkũyũ namba ĩmwe rĩ, nĩ gũtũũria ũndũire ũcio wa maitũ ũrĩa aragia. Namba igĩrĩ Njoroge rĩ, tũtikwenda rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ rũgathira tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno rũtũirie na me bata, kũrĩ thimo, kũrĩ mataro na maũndũ maingĩ mekĩtwo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ niĩ mwene itangĩenda mariganĩre. No ngũhe ngerekano ĩmwe. Kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ cianainwo
na nĩ mataro tutingĩenda maũndũ macio mathire na more kũrĩ nyĩmbo cianainwo nĩ ta Mr Joseph Kamaru cia Ũgĩkũyũ na nĩ ngwenda ciana citũ iria igoka na kũthutha igaciguaga na ikamenya ũrĩa andũ meciragia na mena mĩaka mĩthiru mbere. Koguo nĩ part ya kũiga history na makaigwo mũno makĩria kũrĩ maũndũ mau maragio na Gĩkũyũ na nyĩmbo cia mau ciainagwo na Gĩkũyũ ona gĩtarĩ na Gĩthũngũ rĩ itingĩnyita biũ ũrĩa andũ acio marĩ na ũma na mwĩhoko na ũmĩrĩru ũrĩa watũmire moige atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhinyĩrĩrio rĩ nĩ waigana na nĩtũgũthiĩ mũtitũ ũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mainaga tondũ kũrĩ nyĩmbo cia mau cinĩtwo na Gĩkũyũ rĩ na Kamaru nĩ acinire wega rĩ no ũkona rũthiomi rũu rwa Ũgĩkũyũ wĩ ũriku mũno wa gũtarĩria maũndũ ona tangĩhota kuga na Gĩthũngũ. Nĩguo na ibuku rĩrĩ he mũndũ anjũria rĩrakinyia mbia cigana kana rĩraima mbia cigana nĩgetha mũndũ angĩenda kũgũrĩra mamu wao kana onake athome tondũ nĩ thomete no gũthoma ndĩrathoma kopi yakwa ndĩrarĩkia rĩrakinyia mbia cigana mũndũ angĩrĩona kũ. Ibuku rĩrĩ nĩ hingo twenda rĩkinye bookshop rĩtikinyĩte bookshop tondũ hingo rĩraimire na rĩgũkinya bookshop na rakinya bookshop nĩ ciringi 1,500 1,000 na ciringi 500 na ndĩgũkinya bookshop kahinda gatarĩ kũraya gũkinya kĩmera gĩtwerekeire rĩ nĩ gũkorwo yakinya bookshop ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mũndũ thengi na ndona atĩrĩ he kaũndũ kamwe ngĩthoma ndĩronire mamu wanyu arĩ mũkristiano arĩ mũkristiano mũrũmu mũno wa kanitha wa PCEA maitũ aciarĩtwo hihi tũkĩgereria rĩ 1922 ũguo 1921 hau ũguo arakuire last year akuma kũcio arathirire na mĩaka hakuhĩ 98 na ithe etagwo Gĩkonyo Tanie na itũra rĩarĩ kũrĩa Nyĩrĩ Njogu-inĩ no Karũna-inĩ nĩkuo athomeire nĩ Karũna-inĩ nĩ ndanyita rĩtwa rĩu na Karũna-inĩ kwĩ ngumo makĩria na rĩrĩa tũgathũkia monument cia history ya bũrũri ũyũ witũ rĩ tũgekĩre mwenene mũno Karũna-inĩ tondũ hau nĩho Kĩmathi arathĩirwo na akĩnyitwo Karũna-inĩ rĩrĩa akunyanĩirwo nĩ andũ arĩa marĩ acio makĩrĩa arangĩria ngatĩrĩ na akĩrathwo rĩ hau nĩho anyitĩirwo na nĩhabatiĩ gũtuĩka monument kinya tene hatikanariganĩre na hihi rĩmwe na rĩmwe Njoroge nĩndĩciragia atĩ ona mũthenya ũmwe rĩ na nĩ ũgakinya rĩ ndũkamenya kũrĩa Kĩmathi athikirwo tondũ ũcio nĩ ũhoro wĩ bata mũno yo nĩ njamba ĩmwe nene ya itũra no itũra rĩanyu ĩni rĩu na itũbiũ itũra gũciarwo gwake rĩ kũrĩa Kĩmathi aciarĩirwo na kũrĩa aciarĩirwo rĩ nĩ magũrũ gũkĩa hau mairo 2-3 hau hakuhĩ kĩandũ gĩikũrũka kuma gwitũ Ihithe na hau ngurumo ya haitũ haraciarĩirwo gwĩtagwo Ihithe no kũrĩa athire kũrererwo nĩ mamawe rĩ nĩ Karũna-inĩ nĩ wega mũno rĩrĩke tũkĩ ũhoro wa rĩrĩ mũthenya wa Sunday nĩ ũharĩrĩirie woko ndagĩtarĩ we nĩ ũikangĩte tũmatukũ na nĩ ũrathiĩ woko ya kilomita 57 mũmĩbangĩte nĩkĩ na nĩ yake Njoroge ndĩrenda mĩaka 70 nĩ ũkinyĩtie 70 December no yũkĩte rĩ gũkinya 71 na kĩrathi kĩa twaingĩrire tũgĩthiĩ gũthoma ũhoro wa mandagĩtarĩ rĩ twarikia high school twathiĩ university rĩ twaingĩrire mwaka wa 1970 kuo twĩtaga kĩrathi gĩa 1970 kĩa ũrĩgĩtarĩ nĩ mĩaka 50 mĩthiru rĩu andũ acio twathomaga nao othe ndamerire atĩrĩrĩ twĩa kĩrathi gĩa 70 twakinyia 70 no matwĩka kaũndũ wa kuonania atĩrĩrĩ no tũreciria ũhoro wa andũ tũreciria nĩ tũkorwo na kĩama gĩtagwo Heart to Heart Foundation ya Karen Hospital Karen Hospital tũthondekaga twana tũrĩa twĩna mĩrimũ ya ngoro na tondũ kaingĩ ciana nyinyi aciarĩrwo nao nĩ anyinyi rĩ nĩ magĩaga na thĩna wa marĩhi ma thibitarĩ tũgĩthondeka kĩama gĩtagwo Heart to Heart Foundation kũrĩa Karen Hospital nĩgetha kana kangĩ kanini rĩ na nyina ndĩ mũnyinyi ndarĩ na mbeca rĩ na ĩkenda gũthondekwo ngoro rĩ tũkamateithĩrĩria mĩrĩhĩre-inĩ rĩu woku ĩno tũreka kiumia gĩkerekeire sa mũthenya wa kiumia rĩ ĩgateithia maũndũ maya merĩ ĩmwe nĩ tuone kana no tuone andũ a gũtũ sponsor o twathiĩ kilomita yo karuta ciringi 2 na ciringi 2 mbeca tũkonge nĩ icio ciothe rĩ irĩ kũndũ kwa igathiĩ na mbe ĩmwe rĩ Honorable Tuju harĩ handũ agwire na ngari magena ndagire hetwo magena na agĩtwarwo Kĩjabi thibitarĩ Kĩjabi thibitarĩ rĩ nĩ
kuma haha ukinya Naivasha rĩ ĩyo no thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũndũ gatagatĩ-inĩ kwenda kumenya na igũrũ ĩ nĩguo ũkĩgĩa na accident hau rĩ magĩe na ICU njega ya gũteithĩrĩria kuo Bachelet etukoya hinda rĩrĩ rĩa wokuo na ona Botuju nĩ igateithia gũthondeka ICU ya Kĩnjabi thibitarĩ na ndĩrĩguire akiuga atĩrĩrĩ tiga nĩ Kĩnjabi no kondangĩa tondũ acio nĩ mateithĩrĩrie makĩria that tũmĩtaga first aid nĩ makĩria first aid tondũ kũrwo iraga thakame thĩinĩ wa nda rĩ nĩ kwathĩnjĩirwo first on tano kacoka Karen tũthondeke ũhoro wa gĩthũri nĩkĩte mbaru na mũgongo rĩ kũu advance rĩ twekire Karen na Rũraya no basic ya mũteithirie ndagakue nĩ Kĩnjabi kwa picha twenda kuongania nĩ imwe tũthondeka ICU iteithie ciana icio tũthondekaga na Heart Foundation na ti haraihu kilomita 57 tũgũthiĩ ura expect mũkanjia thaa cigana nginya thaa cigana rĩu tũgacemania kũrĩa thibitarĩ ya Karen kiumia kĩroko tene thaa 8:30 ũtukũ cia rũcinĩ nĩo tũkambĩrĩria magũrũ nĩ ithuĩ acio Limuru escarpment nĩ ithuĩ acio rĩu tũikũrũkĩre Kĩnjabi rũgendo rũu no tũrĩka mathaa 8 mathaa 9 na nĩtũgathiĩ na nĩtũgakinya nĩ mũndũ aragũteithĩrĩria rĩu tawe rĩ tũmĩra kanyamũ kanini nĩ wega mũno ndagĩtarĩ na nĩ ũhoro mwega na mbeca icio nĩikahũthĩka gũthondeka ICU na gũteithĩrĩria ciana icio ciana iria cingĩkorwo na thĩna wa ngoro thĩna wa ngoro ũhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ mathĩna ma ngoro merĩ kũrĩ mathĩna ma ngoro mũndũ aciaragwo namo maingĩ macio ma ciana macio moka ndũmetaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ factory fault wata kuona ngari yumĩte factory na harĩ kĩndũ tanekĩrwo kuona chimana kiume factory no ime harĩ na hitirafu nini akorwo ngoro harĩa yabati gũthingwo wega rĩ ndĩandingĩkire harĩa handũ karima gatigaru kana kamukia kamwe atiathondekirwo wega icio nĩ gũciarwo nacio no nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ yũkaga ya ngoro yũkaga ciana irĩ ng'ima kana andũ marĩa ng'ima ta nawe ũguo ĩno ya gũka thutha rĩ nĩ batiĩ kũmenya ũrĩa ĩngĩgirĩrĩrio tũtikwenda gũthondekaga tũkwenda tũmĩgirĩrĩrie ndĩgoke na ya ciana tũthondekaga mũmero ya andũ agima tũmeraga tiga kũnyua thigara ndũgatunguhe mũno thiĩ na magũrũ katũthiĩ Kĩnjabi na magũrũ tiga kũnyua njohi nĩ maũndũ macio na tarĩu he mũndũ ũranjũragia atĩ mũgĩthĩnja ngoro rĩ mwambaga kũmĩiga thĩ mwambaga kũmĩruta mũkamĩiga thĩ kũrĩ mĩthĩnjĩre ya ngoro ĩrĩ kũrĩ rĩmwe tũthĩnjaga kwanja mĩkiha ĩno ĩkoragwo mĩhingaru rĩ ĩtagwo coronary arteries rĩ nĩ twĩkagĩra tũ bypass kũu tũmĩkiha tũkaruta kamũkiha kũgũrũ-inĩ tũgekĩra harĩa hingaru ĩyo tũtirũgamagia ngoro thikũ ici tũmĩtaga beating heart surgery ngoro no ĩrahũra na no mũratuma ndagĩtarĩ nĩ ngoro ĩyo nĩ ĩteithagia rĩrĩ tondũ ngoro nĩyo nĩ injini rĩu tũra-inspect rĩu nĩ ta niĩ ũnjĩrĩte hingũranio haha tũhingũraga gĩthũri ta igoti ũũ tũkahingũra ũguo rĩu ĩrĩ hau ĩkĩhũra ũguo rĩu no ũtumĩre tũmĩkiha tũu gũtumĩra ĩkĩhũraga nĩ ĩteithagia tondũ rĩrĩ tũtigũtũmĩra kĩmacini kĩrĩa kĩnene gĩa gũtwarithia thakame na kũrĩa nja na mbei ĩgathiĩ thĩ tondũ ndũratũmĩra macini nyingĩ no kũrĩ kũndũ ũkwenda kũrũgamia ngoro biũ tũtimĩrutaga no gũtiga kũmĩhe ndawa ĩgatiga kũhũra rĩu gwekĩra macini ĩngĩ ya gũthiũrũkia thakame ũrĩa ngoro ĩrutaga wĩra rĩu no ũkĩhingũre no ũteme ngoro yothe ũigĩre na kũu thĩinĩ weke valve ũthondeke wĩkĩre yaku artificial na maũndũ macio nĩ twĩkaga kũrĩa Karen na kũrĩ thibitarĩ nyingĩ ndeka gũkũ no ũũ nĩ ũndũ mwega atĩ tene ũngĩagire na thĩna wa ngoro Njoroge wĩkĩrwo ndege nĩwe ũcio India nĩwe South Africa nĩwe kũ maũndũ ma ngoro thikũ ici ndũgũtinda ũgĩthiĩ kũndũ kũraihu aca nĩ tũgũgũthondeka nĩ ũkwagĩra na COVID nĩ ĩrahutia ngoro COVID nĩ kũronekana nĩ ĩrahutia ngoro na ĩrahutia ngoro na maũndũ merĩ namba ĩmwe rĩ COVID nĩ ĩtũmaga thakame ĩmate ĩthondeke makindi na gĩthũngũ no tuge clotting rĩu thakame ĩyo ya mata ya makũmbũrũ mau mĩkiha-inĩ mahinga mĩkiha rĩ nĩ ĩthũkagia ciĩga na to ngoro ona higo ona ini ona tombo no mũno ĩronekana thĩinĩ wa ngoro kwa mĩkiha mũndũ nagĩa na nĩ ĩrarehe tũndũ ta heart attack heart attack nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ kamũkiha ka ngoro kahingara
thakame ndĩrathiĩ nyama-inĩ ĩyo ya ngoro ĩgathũka na nĩ ĩronekana tũrũ covid yarehe ũhoro ũcio rĩ nĩ ĩrathũkia na nĩguo ĩthũkagia na mahũri kuone no ti atĩ nĩ kuga atĩ mũndũ agĩa na covid no maka akinye stage ĩyo andũ aingĩ Njoroge 80 harĩ 100 ona magĩa na covid matirwaraga mũrimũ mũnene aca andũ arĩa marwara mĩrimũ mũnene ya covid nĩ andũ 20 out of 100%. 20 harĩ 100 na arĩa marathiĩ ICU rĩ nĩ 5 harĩ 100 no nĩ aingĩ ciũ tuga mũndũ arwara no andũ aingĩ arĩa marwara covid rĩ ona matimenyaga arwara no kahona ndũngĩmenya kwanja andũ aya ethĩ na mũndũ wĩna hinya andũ arĩa maratũrĩo nĩ covid nĩ mũndũ wĩna kamũrimũ kangĩ cukari high blood pressure hĩndĩ ũkĩnyua thigara maũndũ mangĩ matarĩ mega ta macio na indo ta asthma eni no otherwise no mũndũ ona akinyĩte hau no akũhona andũ arĩa marakua nĩ ũndũ wa covid rĩ nĩ ũmwe kana erĩ harĩ 100 andũ aingĩ arĩa marakũra thikĩrĩrio kaigua ndagĩtarĩ iga cardiac arrest nĩ kuga atĩa cardiac arrest nĩ kuga ngoro nĩ yarũgama ngoro nĩ yatiga kũhũra nĩ yarũgama nĩ yatiga kũhũra thakame ĩyo nĩyo mũico wa ũhoro tondũ ngoro yakĩrwara rĩ mũico nĩ ĩrĩtiga gwĩka atĩa kũhũra it stops arrest nĩ kuga nĩ yanyitĩka nĩ yatiga gũthiĩ na mbere no harĩ mũrimũ gũkĩrehe ũhoro ũcio mwena ũcio wa mĩkiha kũhingara kana nyama ĩyo ya ngoro gũtuĩka nĩ yagĩa na nĩ yaroruha maũndũ mangĩ ta macio no nĩ andũ anyinyi mũno kenjokere hau ti kuga atĩ warwara covid no makokinye hau ndona makinya hau rĩ nĩ anini na ũkĩra ũmwe harĩ 100 tareke njũria atĩrĩ kĩũria kĩngĩ kĩrorio nĩ andũ mũno kĩgiĩ ũhoro ũcio wa cardiac arrest njiguaga atĩ organs ingĩ ciramba gũ-fail igacoka ĩkarigia na ngoro mũico-inĩ rĩ mũico nĩ ũhoro rĩ mũndũ akorwo nĩ agũthiĩ rĩ no nĩ ngoro ĩngĩthiĩ nĩ wathiĩ kuo nĩyo ya mũico nĩkĩo tugaga nĩyo ya mũico ĩto nĩyo ĩgĩtwaraga indo ici ingĩ kũrĩa kũngĩ nĩyo ĩheaga ciĩga ici ingĩ irio rĩu angĩkorwo mũberethi wa maĩ ũratwara maĩ mũgũnda nĩ wahingwo rĩ mĩmera nĩ ĩkũma tondũ mbombo nĩ yagĩka atĩa nĩ yatiga kũruta wĩra ona mbombo ya ngari ya kwĩngĩra kũruta wĩra ya kũhũra betũrũ rĩ hatirĩ maguta ona makorwo maraitangi rĩ hatarĩ mbombo hatirĩ kũndũ magũthiĩ koguo ngoro nĩyo mbombo na yarũgama rĩ ngari nĩ yarũgama indo ciothe nĩ ciarũgama wanjĩra mũndũ no aciarwo na default rĩu nĩkĩ kaingĩ koragwo tũthĩna tũu tũkoragwo arĩ kĩ kaingĩ rĩ maũndũ tũtikoragwo tũgĩtũmia ũhoro ũcio nĩkĩ no kaingĩ na kaingĩ kũrĩ maũndũ moĩkaine namba ĩmwe rĩ nĩ twĩraga atumia marĩ nda tiga gwĩka maũndũ matarĩ mega tondũ nĩmahota gũthũkia mwana kũnyua thigara kũnyua njohi kũnyua ndawa itarĩ kũraire ndawa cia kũrebia ndawa itarĩ na bata maũndũ maya nĩmagũthũkia namba igĩrĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩkĩnyita mũndũ ya viruses cia arĩ nda na ĩthũkie mwana no maita maingĩ tũtiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũhoro ũcio ũhane tondũ no ũrĩa maũndũ tuge maũndũ ma Ngai mathiaga na ona ũngĩhanda mbembe mũgũnda rĩ ti ciothe ikũraga ikaraiha he tũmwe tũkaga atĩ tũnini na ĩkũgĩa irima ngoro nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ ngoro ĩrĩ tũrumu tũingĩ cio mwĩtaga chambers na nĩ tũrũthingo mũrimũ ĩno ndũbatiĩ kuma ũgacera kamũkĩra ũthiĩ rumu ĩyo ĩngĩ no akorwo rũmĩrĩre barabara ĩrĩa ĩthiĩte ya mũkiha rĩu angĩkorwo rumu icio nĩ kũrĩ handũ rũthingo rwagĩa na tũrima rĩ nĩ ũgũkĩhĩtũka uma mũna gũthiũ rĩ twĩtaga hole in the heart kana tũrima no ti tũrima tũkuma na kũnja thakame ĩkoira twĩna kũu gatagatĩ kũu kaganie rĩ nĩkuo kwĩna tũrima na ũhoro ũcio kũratuĩkaga atĩrĩrĩ kũratuĩkaga atĩ kaingĩ mũrimũ wa ngoro nĩkĩ gĩtũmaga ũgĩe goro mũno gũthondeka ũgakoraga andũ hĩndĩ ĩrĩa mena gathĩna ka mũrimũ wa ngoro kwa mũciĩ ũcio nginya nĩ wahara nginya nĩ gwa thĩna mũno namba ĩmwe rĩ tuge atĩrĩrĩ ona ko wĩ goro rĩ andũ matibatiĩ gũthĩna nĩ ũndũ wa mũrimũ tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndathomagĩra Kenyatta thibitarĩ rĩ 1970 71 72 rĩ andũ nĩ mathondekagwo ngoro matakũrĩha ona kĩ ũgoka ũrĩ mũrwaru ũkaingĩra na ũgathĩnjwo na ũkainũka hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yahotaga gũthondeka ũhoro ũcio no ũnjĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ gũtingĩhoteka tondũ andũ mekĩte atĩ nĩ maingĩhĩte noguo nĩ maingĩhĩte no ririkana Njoroge ũguo andũ maraingĩha noguo arĩhi a igoti maraingĩha nĩguo koguo nĩ batiĩ gũkinya handũ kũrĩ maũndũ merĩ matatũ mabatiĩ gwĩkwo
na tũngĩkorwo twĩka maũndũ na ũhoro wa ma kũiya mbeca cia mũingĩ rĩ nĩ kũrĩ mbeca ciganu cia gwĩka maũndũ maigana matatũ gũthomithia ciana ciothe itakũrĩha kĩndũ gũthondeka andũ matakũrĩha kĩndũ na kũhe andũ maĩ indo cigana ithatũ gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ na maĩ thirikari yagĩrĩire gũtũhe icio itegũtũrĩhia macio nĩ batiĩ kuonekana anakorwo nĩ tũkũrĩha igoti rĩingĩ rĩa mena ũhoti rĩ kĩtũrĩhe na andũ othe maneka nĩ mathiĩ thibitarĩ matakũrĩha kĩndũ nĩ maheo maĩ na nĩ maheo gĩthomo nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe ngoro ĩhũraga ta ĩratihia kana ũkaigua ya gũtha na hinya nginya hĩndĩ ĩyo ũkaigua ta ũngĩgũa ngoro ĩraikaikanio ũũ coka ũkaigua rĩu nginya nĩ ta ĩratihio nĩ taraigua ruo mũndũ agĩrĩire kũigua ruo ngoro kana mũndũ no ngoro yagĩrĩire gũkorwo ĩhana atĩa mũndũ no mũndũ tayo ũguo rĩ ũkĩrĩte hau ũguo rĩ ona ndũĩ wĩna ngoro ndũngĩmĩigua ndũbatiĩ kũigua ngoro yaku ĩkĩhũra ibatiĩ gũkorwo ĩhũrĩte ta ngari njerũ injini wekĩra oni rĩ ndũramĩigua ĩkĩruruma no ngari noguo ngoro ndũbatiĩ kũmĩigua koguo ũngĩigua ngoro nĩ ũraigua ngoro nĩ ĩrahũra rĩ we nĩ ũramĩigua rĩ ũguo ti kawaida hena gathĩna na ningĩ ũngĩigua karuo hau ngoro-inĩ hena gathĩna na maũndũ macio njĩra nguhĩ rĩ no ũtaro no ũmwe ako nĩ ũraigua ũguo rĩ tiga gũikara mũciĩ nĩ wone ndagĩtarĩ tondũ he kaũndũ ga kwenda kũrorwo na hathondekwo especially ako naigua ngoro ĩgĩtithia ũndũ ũgũthiũrũrũka rĩ kaingĩ nĩ kũhanaga ũguo na mũndũ akagĩrwo kanyamũ getagwo pacemaker na gateithagĩrĩria reke ndĩũrie atĩrĩrĩ he mũndũ ũranjũria na ndĩrona tarĩ o jokes naguo no kĩũria kĩgiĩ ngoro wendo ũikaraga ngoro-inĩ kana wahingũra ngoro nĩ akoraga harĩa mũndũ aiguaga rĩu kaigua atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũcio nĩ andurĩte ngoro mũno maũndũ mau mũndũ nĩamonaga kana ti kĩndũ physical no gũcia ngoro maũndũ macio mahutagia ngoro tondũ rĩrĩ ũngĩkena mũno rĩ ona ũigue ngoro ĩkĩhũra ũngĩkena mũno tondũ nĩ yahũra na ihenya rĩu nĩ ũkambia kũmĩsense ona korwo kũmĩiguaga rĩ gwĩkena rĩ harĩ kaũndũ mũndũ aiguaga ngoro ũrĩa yahũra na ihenya ngoro nĩ ĩratuma rĩ no ũtumatume nĩ ũndũ wa gũkena no ũtumatume nĩ ũndũ wa kũrakara nĩ ũndũ wa kũmaka kana nĩ ũndũ wa kũrwara koguo ngoro nĩ ĩtũmaga mũndũ amenye atĩrĩrĩ nĩ cenjagia kũringana ũrĩa meciria maku mareka atĩa marathi kwa na ũhoro wa wendo naguo tondũ no meciria-inĩ rĩ harĩ kaũndũ kũigua ngoro no ti kĩndũ atĩ wahingũra ngoro ũmĩona ũkoraga atĩ wendo ũikarĩte hau kana rũmena kana kĩ no nĩ ũmenyaga mũndũ ena gathĩna nĩ kaimanĩte na meciria marĩa areciragia andũ akũrũ ngoro nĩ thiaga ĩgĩthiraga hinya ũrĩa mũndũ arakũra kana ta ciĩga ciothe cia mwĩrĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga ona ngoro nĩ ĩkũraga tondũ mĩkiha ĩyo ĩtwaraga thakame-inĩ wa ngoro rĩ nĩ kunderaga ũrĩa tũrathiĩ gũgĩkũraga na ĩkunderaga mũno ĩkorwo nĩ wĩka maũndũ maingĩ nĩ wanyua thigara nĩ ũrarĩa maguta maingĩ wĩna high blood pressure wĩna cukari nĩ ikunderaga mĩkiha ĩyo koguo ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ rĩ mĩkiha ĩyo nĩ ĩgũkundera namba igĩrĩ rĩ ũrĩa mwĩrĩ ngoro no nyama ciaku cia mwĩrĩ rĩ ũrĩa ũrakũra rĩ no irathiĩ kĩaga hinya mũno ũguo koguo na mũndũ mũkũrũ ndakĩhota kũhanyũka to magũrũ moiki ona ngoro ndĩngĩhota kũhũra na ihenya ta mũndũ mwĩthĩ angina nĩ ndũ kana angina kũrĩ maũndũ meta angina kana angina nĩ ruo rwa ngoro rũkaga rĩrĩa mũndũ areka kaũndũ taguo kĩrĩte oro ũndũ ndũraigua no okĩra wambata ngathĩ rĩ kana wathiĩ handũ harĩ karĩma kana wathiĩ wakua kĩndũ rĩ kũu akĩruo na kũu thĩ wahihinywo nĩ kĩndũ ĩyo nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ angina kana angina ĩrehagwo nĩ kĩ nĩ mĩkiha gũkundera mĩkiha yakundera rĩ thakame ndĩrathiĩ nĩ ta kĩbũng'a kĩa ngoro ũngĩthiĩ mũno na magũrũ rĩ no ũnyitwo nĩ kĩbũng'a nĩ tondũ nyama nĩ cianoga noguo ngoro ĩngĩhũra na hinya ndĩrona thakame ya kũigana rĩ nĩ ũkũgĩa na kĩbũng'a kĩbũng'a kĩu kĩruo kĩguũka na kũu thĩ-inĩ rĩ gĩtagwo angina na kĩu gĩthondekagwo na gũthondeka tũmĩkiha tũu tũgakũhanyũkia ta kũrĩa karĩ nĩ tũrĩ kamacini ga gũkũhanyũkia na magũrũ tukahũra x-ray video tukona mĩkiha ũrĩa ĩhana o kũndũ gwĩtagwo cath lab thibitarĩ-inĩ maũndũ macio mothe twĩkaga kũrĩa Karen. Thank you. He mũndũ ngaiga atĩrĩrĩ what is arrhythmia
arrhythmia o arrhythmia iyo ni ndu ona ni huthu kwarĩrĩria tondũ kiugo kĩa arrhythmia kiumĩte ona ngĩrora kiumĩte kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo atĩrĩ rhythm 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 arrhythmia rhythm ni kuga rhythm ĩrĩa yakera ũrongoreire ta mũndũ wa jeshi yagĩrĩire kũhũra maita 72 go kwĩragwo hau gatagatĩ-inĩ kuma 60 kinya 80 72 ni average no kuma 60 kinya 80 hau ni normal koguo rĩu ngĩhũra thĩ wa 60 kana ĩkĩrie 80 cut off tuga atĩrĩ ĩkĩria igana kana ĩthiĩ thĩ ya 60 koguo rĩu mũndũ akĩhũra hĩndĩ ĩrahũra mũno rĩ nĩ kuga atĩa kuri no hore mo tondu no mari eko ni hora kaundu kana wakena taru rĩngĩ nĩ stairs ndamba tana ndatengera mũno rĩ no ĩkĩrie no muhaka ĩkĩrie no muhaka nĩguo keep up no ĩkora hora maita 120 ikareta hau thĩ rĩ yo ti normal ĩngĩhũra ningĩ manini nĩ rĩ ũgwati mũno nĩ kũhũra makĩria kana nĩ kũhũra hanini ũtirĩ wega tondu ũgera hora yakĩria maita kana yanyihia rĩ nĩ kuga ĩna gathĩna kũu hatirĩ atĩ kuga thĩna kanene thĩna no thĩna wa ngoro nĩ thĩna wa ngoro ti mwega haya o njĩra mũndũ akũra no ithiage kĩagaga hinya rĩu yagĩrĩire kũhũra mũndũ mũkũrũ yagĩrĩire kũhũra maita maigana ndicenjia speed ti speed ĩracenjia nĩ hinya wa kũhũra no speed no kawaida in fact twana tuhũraga maita maingĩ gũkĩra mũndũ mũgima mũndũ ũreka tizi na mũndũ ũratengera mũndũ ũreka maũndũ ũngĩka maũndũ ma exercise wega rĩ ngoro nĩ tuĩka nĩgĩa na hinya wega makĩria na ĩkahũra maita manyinyi ngoro mũndũ amahanyũkaga mũno rĩ ngoro yahũraga maita hita 50 na ĩna hinya gwĩka exercise na gũthiĩ na magũrũ rĩ nĩ gũteithagia mũno he mwanake ũrahũra mũbira ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa rũraya Eriksen tũronire agwo rĩmwe na tũracoka tũroneka ĩtagwo defibrillator ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ no agwe nginya health tondũ mũndũ akĩhũra mũbira na mũndũ eka tizi icio nĩ mũndũ mwega tarũ ĩyo nĩkĩ kũrathire rĩu ngoro rĩ ĩrehũre rĩ kĩrĩa kĩmĩraga maita merĩ kũhũra rĩ nĩ ga signal nĩ ta kabetri kena thitima karutaga thitima ngoro-inĩ gakoragwo kũ o ngoro-inĩ na kũu no gakorwo kũu nyama-inĩ nĩ karutaga thitima kanini gakera ngoro chup ĩgaikara ĩkĩhũraga gathitima kau kangĩhĩtana rĩ nĩũkũgwa na gekũhĩtanio nĩkĩ nĩ maũndũ maingĩ mamwe rĩ nĩ mũndũ aciarĩtwo na matarĩ monekana na mangĩ nĩ ũndũ wa hihi thakame ĩrĩa ĩraciarana kĩrĩa kĩrĩ thakame-inĩ cumbĩ waku ũrĩa ũhana potassium maũndũ mangĩ ta macio no ĩhĩtane handũ ha kũhũra rũngĩrĩire rĩ hata gũthiĩ ambĩrĩrie kũhũra na nĩ ũkũgwa no kaingĩ agwa na kaingĩ rĩ maũndũ macio nĩ makoragwo moĩkaine mbere na nĩkĩo he bata mũno andũ othe mũndũ akinyia mĩaka ũngĩhota at least ũkonaga ndagĩtarĩ rimwe na rĩmwe ũgathimwo ona kũndũ ndũraigua ũtwaraga ngari yaku check up tũbatiĩ gũthiaga check up tondũ kũrĩ maũndũ matangĩmenyeka matathimĩtwo no na mathimwo rĩ kũrĩ mehithaga mũno ta mwanake ũcio tondũ nĩathimĩtwo maita maingĩ mũno nĩ ndagĩtarĩ ũratũrona report nĩathimĩtwo mũno nĩ ndagĩtarĩ wake na ndonekete no ũguo tikuga hatirĩ na problem nĩ harĩ kĩrĩa kĩbata nĩ atĩrĩrĩ agwa rĩ nĩ ateithirio wagĩrĩire gwĩka atĩa mũndũ angĩgwa mwĩ nake hau to ũguo wonire acio andũ acio meka rĩ wagwa rĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩtũthomithagia andũ nyamũ ĩtagwo first aid kana maũndũ ma mũndũ angĩka mũndũ angĩgwa tũmĩtaga basic life support na tũthomithagia andũ ona andũ a St John's Ambulance ũngĩgwa rĩ namba ĩmwe tondũ ngoro nĩ yatika kũhũra rĩ ũngĩhinya gĩthũri maita maingĩ rĩ ona ngoro no amĩhinya na nĩ yahota gũkĩra na nĩ ũkagera maita maingĩ wĩkwo ndagĩkarĩte kahinda karaihu ũngĩgwo hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũngĩahinya gĩthũri maita maingĩ rĩ gĩthũri ũkũhinya haha gatagatĩ haha mbaru-inĩ kana kĩanda wa mbaru acha gĩthũri kĩo kĩene mũkanyita moko merĩ ũguo ũgekĩra ũkahinya na hinya ĩni nginya nĩguo gĩthũri nakũu thĩinĩ kũ move rũrĩmĩ rũtikamereke tondũ ndaiguire atĩ rũrĩmĩ mũndũ nĩameragia kũu nĩ kũringana na ũrĩa ũkorwo ũkomete no kĩrĩa kĩna bata mũno hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ngoro yambĩrĩrie rũrĩmĩ nĩ rũgweterera wakinya hau hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ handũ andũ marũgamĩte hatikĩrĩ na macini ingĩ rĩ warinũe macini ĩyo ũthiĩ hau ũnyire gĩthũri na hinya maita maingĩ ta maita 40 50 na nĩ ngoro nĩ wamĩhinya ũguo rĩ nĩ kwambĩrĩria rhythm yayo tondũ koragwo nĩ tondũ ũcio to ti mũtungu ta ithuĩ kana nĩ ekaga tizi rĩ ti nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩhihinya
kanya mukaya kama cini kara ojiri gafetri kara niki giko ikahutetie gitoto mundu cio ni ayikaga tizi acio ndu mareka ginya mena dietitians mena ke ginya gym na kinaki niki gituma mundu tocio healthy uguo agiga thina takau tondu kaundu kau ni gathitima ti kaundu physical ati ugenyita ni electrical ni thitima rarathi ku ngoro-ini no hitane handu no ngi hahura ngoro na kumihinya ri ni haukaga na igacoka na niguo nikio cio teithikire ni koragwo ari gwatio ni emergency ni ujira ni emergency na kaingĩ na kaingĩ taku iharo-inĩ icio rĩ andona medical team ĩrĩ gũkũ njĩra-inĩ ikarĩ mena-inĩ wa kĩharo rĩ na ambulance hau meko metayarĩ tondũ no kũhane ũguo kana mũndũ atuĩke injured kwĩ nĩ tũmacini na tũu twa defibrillator tũrĩ okuo kuo mũndũ angĩwa hĩndĩ ĩyo rĩ timu ĩyo yathiĩ hau nĩ kũmũteithia he kamacini ũngĩkĩrwo he kamacini hasa rĩu angĩkorwo kamacini gakinya no gakuma na nja tondũ rĩmwe harĩ twĩkaga rĩrĩ thitima kuma na nja mĩtaga defibrillator tugekĩra thitima kuma na nja tũgekĩra thitima ngoro-inĩ jup rĩu ngoro ĩkahahũka na ĩkambĩrĩria kũhũra macini ciĩkuo ona tũmĩkawa-inĩ tũingĩ na kũndũ gwĩ public nĩũkorwo tũmacini twa kũhahũra ngoro maũndũ macio andũ aingĩ matimoĩ mau ma kũgitĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgwati ta ũcio nĩkĩo tũbatiĩ gũthomithia andũ ona macukuru-inĩ maũndũ mothe mabatiĩ gũthomithio kuma cukuru-inĩ kaingĩ mũndũ aringĩkaga tũkamwĩrorera kuringika gukorwo ari thina wa ngoro fainting kana tukora andu ni kura mora nginya mathiko-ini taru ringi hena handu andu mamaka hindi kwa mako kana hindi mundu agwari ni ngoro itiga kuhura most likely na ni ugwati no ikorwo no ithie escalate no kuri kugwa maita maingi kuri kugwa kwa ngoro kuri kugwa kwa kiongo ito no kiga na epilepsy na iyo ni thitima ya kiongo ya thuka no thitima ya ngoro na were okuo no maundu macio mothe no maundu magithomithio ri reke tuthomithie ciana kuma o nursery maundu maria mabatiĩ gũkorwo moĩ tũthomithie ciana ũhoro wa health magathomithio marĩ o kũu kũrĩa wega nĩ kuga atĩa batiĩ gwĩka atĩa ũru wa njohi nĩ kĩ ũru wa thigara nĩ kĩ maũndũ macio thigara nĩ ĩhutagia ngoro ĩni mũno na atĩa ĩkaga atĩa tondũ nĩ mĩkiha ĩkundere ĩni mĩkiha thigara ũngĩimagine mũrarĩ ũcio ũingĩrĩte mĩkiha-inĩ nĩ ta mũrarĩ nĩ ta nĩ twakorire rĩrĩ riko rĩakoragwo na kĩrĩa na itara rĩu kaingĩ nĩ ũndũ wa mwaki gũkĩambata rĩ no ũkoraga mũrarĩ ũcuhĩte nginya ũmwe ũkagwĩra irio rĩu mũrarĩ ũcio nĩ ũthiaga mahũri no ngoro-inĩ rĩ kana mwĩrĩ-inĩ ũngĩ ti mũrarĩ ũcio tũkũingĩra kũu ĩ no nĩ ũtũmaga maguta meyũmbe mĩkiha-inĩ nginya mĩkiha ĩkahingara na thigara nĩ tũmaga mĩkiha ĩhingare mũno mũno na to ngoro-inĩ tondũ ngoro yahingara nĩ wagĩa na heart attack ngoro nĩ yathũka ona kũndũ kũingĩ kwanja athuri ta niĩ ũguo nawe ũguo rĩ mĩkiha ya kũrĩa kwĩ bata kwahingara rĩ wĩra ũcio nĩ ũthiraga nĩ ũkũremwo nginya nĩ maũndũ ma science mũndũrũme agakoragwo ake ndarahota ũndũ nĩ tondũ mĩkiha yaku no nĩ yahingara andũ amanyua thigara rĩ ona mangĩaga gũkwĩra rĩ kaũndũ kau matihotaga matigũkũhenia njũĩ arata akwa magucagia gathigara ndiko magweta matingĩhota nĩ makinya mĩaka ĩno ĩgathiraga na ikanya mwaka wanjira getarwo ga pacemaker gekiragwo mundu eka atia wiko tugithima twene ngoro yaku nĩ ĩrahũra maita manyinyi maita 30 rĩ tũgwĩkĩra kau getagwo pacemaker nĩ kanyamũ kena thitima gakongerera thitima ĩyo ya ngoro maita maingĩ nĩguo handũ ha kũhũra maita 30 rĩ ũkũrĩa maita 60 kana 70 na kũrĩ kangĩ twĩkagĩra gakugirĩria ngoro ĩngĩhauka hũra ũru mũno rĩ akumĩhoria getagwo defibrillator na ndĩroria atĩrĩ ga pacemaker gaka nĩ gathiaga gathira battery ĩni yũngĩriganĩrwo nĩ gũcanja acha gekaga atĩrĩrĩ battery nĩ ikara mĩaka 10 na makĩria ĩtegũthira no twĩra mũndũ atĩrĩrĩ tondũ hata gũgĩthũka na mbere rĩ we wĩke ũguo ũke maita macio mwaka maita merĩ gakarorwo kana ge sawa tũgathima nĩ tũka remote ka control remote tũthomaga nako na kũu thĩinĩ kũgĩa battery ĩtigaire maita cigana ũna nĩ ya mĩaka ĩrĩ tukakimenya twakwĩria gũthira rĩ tũkũmenya tũgekĩra kangĩ no Ngai ye hinya athondekete mũndũ hatarĩ etekũhũthĩra kau Ngai maũndũ mamwe Ngai athondekete rĩ tũngĩhota gwĩciria ũhoro wamo rĩu na niĩ mũgĩthomeire maũndũ maya inyuĩ nĩ gũthondeka kĩrĩa Ngai athondekete mũturi kaeciragia atĩa mũturi wa kĩndũ kĩu ecirĩtie atĩa ngoro nĩ kũmakagia ona ũkĩmĩthondeka no gĩthomithia andũ tondũ njũĩ mwarimũ wa andũ arĩa marathomithia ũhoro wa mĩrimũ ya ngoro ũngĩrora maũndũ marĩa mothe marĩ gũkũ thĩ Njoroge rĩ
ni ona muteteketie Ngai moragia atiriri kota makaga warora uria thi hana ri maundu maya mari kuo ri nduri weciria ati moimire ku riu no ngeciria thi itwithireire ri na kuria riua riri ri na njata ri na kuu mbere ni kikuri na thi ndigwaga ugita rugendo thie na kuu mbere ri ugakinya ku by the way ungeciria no mayate ai kwi maundu manene tutoi ma Ngai koguo ni ona ni makaga hindi rorarora kindu ta ngoro yo na ngetekia makiria koguo titoria science ikoragwo ati nituma andu manjie kuona ta gutari Ngai kuna ya kuni gutuma ogoriria Ngai makiria science ni gutumagwo ni atiriri kuri maundu manene muno andu matoi matangimia katika hikolo kwi Ngai na Ngai tuge atiriri Ngai ni Ngai na ona muthu gatanoka ithui agikuyu ni tuoe Ngai na ritwa Ngai tira githungu ritwa Ngai ni ritu niguo yes ko gwitigia Ngai tikuri twareheirwo na ririkane mugikuyu tene ri tiga thiku icio igati we ndungitikia gutiri mundu gikuyu-ini utetikitie Ngai to gutia na choice ati ugai we by the way mundu uhoro wa Ngai ugikuyu-ini wari muturire-ini wari ukwari na Ngai gutiri atigua gutiri debate ka gutiri Ngai ka gutiri orjo gutiri tondu waciarwo kundu kuri bururi na kuri Ngai na noherage mbura na utimuru toi yes ndanyita riu ta njira atiriri tungika atia twimenyerere njira iria njega muno cia kwigitira murimu ta wa ngoro tondu ni murimu ungiuka wanjira mundu no aciarwo arari sawa then ukio rimwe ni njira iriku tungika cia kwigitira na ni maundu mahuthu na mundu gatuthomithagia ciana kuma o primary school kana nursery school ndukanywe thigara tondu ndukagia ngoro na gathekio kundu kuingi iyo ni namba imwe na thigara tiga ayo no matweherie biu namba igiri ri tiga guikara ta wika twa maguru ka twa guthia exercise to mazoezi hapa na pale guchera chera tondu mwiri waikara hamwe ni ukubutha eka thie na maguru kundu kuingi namba ithatu ri tiga gutunguha muno tondu gutunguha kumu ni gukunogia mwiri tiga kuria indo cina indo iratunguhia andu muno ri andu maigaga ni nyama ona ti nyama kiria gitunguhagia andu muno ni cukari cukari wa turanywa mai ma macungwa ma juice mathoda ma turanywa cukari turekera cai-ini kana ucuru-ini ma starch ma turaria maingi ma chips na ma marigo na indo nyingi cina starch nyingi ri na tu tureka ri no gutunguha ti kwega so ndugatunguhe ndukanywe thigara ikara ugika maundu maingi na ndukanywe njohi nyingi no njohi juga kanini njohi juga nyingi to njohi kacho ikani gatire thina ako nduranywa njohi kirite mugwanja kiumia kimwe ri gutire thina mwiri ukuona haya tareke nguri atiri ndagitari Kamau anjira atiriri na ni aroka hano na ndiye niwe njetereire anjira ati mugathie kilomita 57 werenda gukana ngari ciakinya 52 ri iri ithano gutinda acha ni ngathie ciothe ngambia thibitari ya Kera ni thaa 8 cia utuku tuthio kahora twambate escarpment iribatio choto ikurukirire thie kinya Kijabi tugakinya no ndumira kiria sponsorship Kamau ni ari group etaga Ngogoyo na ngwiciria Ngogoyo no igisponsor nego sponsor ni undu wa ciana icio tuthondeka Kera ci hatu hatire ni kwenda guthondekwo Kamau ndungia kiuria kwi ndagitari Gikonyo makiria kigi uhoro wa ngoro na hihi ona wokyo magathie na Tuju ya kilomita 57 ati ukajia ndagitari Gikonyo ambe ugeithike ndagithika muno thengiu muno ati ukajia thaa 8 cia utuku hara Karen Hospital magoro ni thua cio Kikuyu twambate Limuru tuikuruke escarpment Kijabi thibitari ikarekera Kijabi thibitari icio ni kilomita 57 githambe caima tukona ri thondeke ICU ya Kijabi cigitu tware Heart Foundation ya Karen Hospital thondeke ciana ni undu mwega ucio ngwiciria ni ngoyo haria Kamandura no tuyane kuma Kamandura tuthie nginya Kijabi riu ri tokorege kuna t-shirt gwe kindu kirendi mundu ange participate ate kuna t-shirt na ni ironekana
outlet nyingĩ nĩguo andũ a Karen Hospital mamĩke sure nĩ cionekana kũndũ kũingĩ ona kũ Inooro mũreherwo t-shirt cirehwo andũ boke woko koguo mũndũ angĩremwo nĩ kũwokĩre no anyitanie na inyuĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt na indo icio t-shirt irakinyia kĩ t-shirt harĩ mĩthemba ĩrĩ harĩ na kara njega mũno polo ĩyo nĩ ya 1500 na ya kawaida nĩ 1000 round neck nĩ rangi kwĩna rangi nĩ andũ nĩ mendaga kana rangi nĩ rangi kwĩna marangi ma Karen maya ma green na red background nĩ white asante sana atiriri kuwoko kilomita 57 kwĩrĩte kwĩrutĩra kũnene mũno nĩ arathiĩte 40 agĩka 80s mũndũ ndoimaga ũgathiĩ kilo 50 no makambe ũmenyere weka nyinyi kinya ũmenyere biũ tondũ ngeragia gwĩciria harĩa haraihu ingĩthiĩ nyumĩte gũkũ ngona no nyume gũkũ nginya Ngara kuma haha wĩra-inĩ nginya Kiambu town nĩ kilomita 20 kilomita 20 rĩ nĩ ũthiĩ na ũcoke ningĩ ũcoke rĩngĩ ũregere harĩa ha Wachira wa Salvid no nyita ume haha ũthiĩ Kiambu town ũcoke nginya Nairobi o haha rĩu ũcoke ume haha ũthiĩ nginya ha Wachira kilomita 17 harĩa ha Salvid nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno nĩ tũgũ support nĩ tũkorwo hamwe na inyuĩ tondũ wĩra waku nĩ mwega andũ nĩ makwendete nĩ nyona message nyingĩ mũno andũ makĩcokia ngatho kwĩ Dr. Gĩkonyo na ibuku rĩu nĩ ũkũndigĩra ona niĩ nĩ ngũtigĩra rĩrĩ nĩ wĩgũthoma Gĩkũyũ wega mũno tondũ ũhoro wa kwandĩka na Gĩkũyũ bata mũno na nĩkĩo ndĩaga mũndũ etagwo Ngũgĩ wa Thiong'o na kuga twĩrute Gĩkũyũ twandĩke maũndũ ma Gĩkũyũ nĩguo rũthiomi rũtikanathire nĩguo nyĩmbo cia Mau itũre nyĩmbo cia Kamaru itũre na mataro marĩa twaheo nĩ guka na thimo na maũndũ mangĩ macio rĩ matũre tarũ we cardiologist uhetwo gĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na kwaria Gĩkũyũ gũtũtũmĩte ũremwo nĩ gũthondeka nginya ngoro icio ona nĩ kũndũ hotithagia makĩria tondũ mũtumia na kũrĩa gĩcagi ndaria Gĩthũngũ rĩ harĩ maũndũ angĩhota kuoyathĩrĩria na yakũnjĩra na kũrĩ maũndũ matarĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ tarĩu kera mũndũ naigua thithi handũ rĩ ndũngĩra by the way ndangĩhota gũcaria rĩtwa rĩa kana rĩngĩ ndaigua ngoro ĩgĩtuma kana ndaigua ĩkĩhũra ndaigua ĩgĩkatia nĩ kũremwo nĩ gũtarĩria na Gĩthũngũ na nĩ ma ũguo kũguo rũthiomi rwĩna bata mũno nginya wĩra-inĩ ũrĩa tũraruta naguo ngoro ĩkoragwo mwena ũrĩkũ mwena wa ũmotho no ti mwena wa ũmotho biũ ngoro ĩkoragwo gatagatĩ ka gĩthũri no ĩkoragwo ĩrorete mwena wa ũmotho koguo ingĩga guoko hau ũguo rĩ no ngoro ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ no ikorwo na ngo ya mwena ũcio ũrĩa mũndũ mũnene ũguo ngoro yake ĩnene aca ngoro ciothe nĩ ciganaine ngoro nĩ almost nĩ ciganaine ya mũthuri na ya mũtumia nĩkĩo mũndũ atumia ngoro yao nĩ ota mwĩrĩ wao wĩ mũnyinyi rĩ ciĩga rĩ atumia ona size ya ngoro no nyinyanyi koguo ngĩona ngoro igĩrĩ haha nĩ ũkũmenya nĩ ya mũtumia na nĩ ya mũthuri ũngĩheo igĩrĩ no guess wĩ ndagĩtarĩ amini wĩ ndagĩtarĩ no guess no ningĩ rĩ wĩko wĩ mũrwaru mũrimũ rĩ kũrĩ mũrimũ nenehagia ngoro na maũndũ mangĩ ta macio no under normal circumstances ya mũtumia nĩ nini hanini nĩ nyahiũ kũrĩ ya mũndũ watũra atĩrĩ ndagĩtarĩ Gĩkonyo agĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyua na ndigagwo rĩmwe inyuao ciake mũndũ agakĩrie cuba 7 gwa kiumia na ndeciria wambo gwa Kanũru na igua horo ũcio na John Kata wa Njohi nĩ citi ĩmwe na ndirito ihũra tondũ 7 ikoragwo kĩnyuĩro kĩmwe nĩ gacohi ũgĩnyua njohi ĩmwe warĩ kũrĩa irio rĩ gacuba kamwe gacuba gatoti kamwe ka whisky kana glass imwe ya wine rĩ ĩyo maũndũ mama tũroraga tũkona ũrĩa indo cikaga rĩ mũigana ũcio wa njohi ĩyo level ĩyo rĩ ndũthũkagia mwĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũbataraga gacohi kanini ndũbataraga no ndũthũkagio no tarũ nyonaga athũngũ makĩrĩa irio no nginya arĩkia agũthega itha ka height dry na sweet dry ka wine part ya to mũhaka no ngĩka ũguo rĩ atirĩ thĩna no gĩkĩria kiasi rĩ ĩno ya ũkinya kirĩti nĩ njũru niĩ kuma ũmũthĩ rĩ nĩ wanjenjia nĩ waria maũndũ meho ndaigua tarĩ niĩ ndĩrerwo na no ũguo tondũ rĩrĩ ona karĩthi kwa kĩrwo rĩ karĩitara no kaiguaga karĩriko gakĩrwo ona karĩitara nĩ karĩitara ke sawa tondũ nĩ karaigua na kena chance ya gũcenjia karĩa kĩariko gatirĩ na chance nĩ twakena mũno ndagĩtarĩ tondũ na twarĩkia tabarĩra ĩno rĩ mwena ũngĩ wa studio rĩ kwĩna tabarĩra ya Kĩmũrĩ naguo megũthiĩ na mbere na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na koguo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ nĩ tũkorwo tuoete na njĩra ĩrĩa na hwainĩ bado kũrĩ ona maũndũ wa Mboino arĩũka o haha nĩgetha nake agĩtarĩria andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrigitani nĩtwakena mũno tũhe gĩtĩo na gũka tabarĩra ĩno rũcinĩ Ngai wa mwaka ũrathime na birthday ĩngĩ yoka nĩ ngoka
Nikakwira. Ni December ya mwaka uyu. Ena 70. Miaka 70. Aya na ndahana. Augitwe kumurorogwo ni 50 kindu. Ni. Goikara kiria. Ni kwirora. Ni mwathani. Tizi. Ni mwathani. Ngi mwana no tugotiria tabara ichi ya muthenya wa muthia Inoro ruciri gyoka ni wake na no wathoma maundu maingi muno megie horo wa ugima wa mwiri na makiri horo wa ngoro na no igwa ni arakwira kantania nake ni undu wa Heart to Heart Foundation. Heart to Heart Run no ikoragwo ya guteithiriria ciana iria ciina mathina ma ngoro nigetha ithondekwo hatari na marihi na no akigwa bado woko nayo ya muthenya wa Sunday mbeca icio ni ikahuthika guthondeka thibitari ya misheni ya Kijabi nigetha magie na ICU tondu barabara ya kuma ajira kuma haria Naivasha ungiuko gwatira andu angikora thibitari giguteithia hindi ungikorwo na mutino wa barabara kana hindi ya ugwati hano tugutie tabarira itu ni twira na muthenya wa rucio tabarira ino rucio ni ngomba gucokereria hani ngomba guthie nigetha guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri rĩa thaa 3. Asante sana. Thank you.